And running water. Avoid close contact with people who have flu-like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID-19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID 19, dial star 719 hash or call 719. Follow us on Twitter at MOH_Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. COVID 19 is an infectious disease caused by the coronavirus. Protect yourself by practicing social distancing. If your workplace allows, work from home. If you have to leave home, try to avoid rush hour and stay at least 1 meter away from other people. If you develop symptoms like coughing or difficulty breathing, call 719 or star 719 hash. Together, we will beat this virus. This message has been brought to you by the Lotto Foundation. Nĩ ngeithi cia mwanya mũno makĩria hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa no ũtwaranĩte na ithuĩ wega mũno makĩria. Ndacokereria rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũtambũrũko wa mohoro thaa ici thaa 3, harĩa tũgũkorwo nawe gwa kahinda gakinyo ndagĩka 50. Koguo ndehoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe nani na nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra, tũkorwo tũgĩcera kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩgetha tũkĩrĩkia haha ũkorwo ũĩ ũrĩa bũrũri waku wa Kenya wĩikarĩte. Mbere ndaya, reke twambe tũmenye mamwe ma matemo. We have today, for the first time, lost a medical doctor to the coronavirus disease. Igũtha kũrĩ rũhonge rwa ũrigitani, na nĩ thutha wa mũrigitani wa mbere kũhurũka kumana na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ andũ angĩ 8 magĩkua, nao angĩ 473 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte. Thirikari kũruta mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo nĩ arĩa marenda kũhikania kũgerera wabici ya mũnene wa watho, na kũrĩa rĩu marĩhũthagĩra rũrenda. Bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Gĩthũrai ĩrĩa ĩkoretwo ĩikarĩte mĩaka 21 ĩtarĩ na ciana gwĩkora na ihinda iritũ rĩa kũrera ciana ithatũ iria marathimirwo nacio hamwe hamwe. Na niĩ kũnyitwo thĩinĩ wa forest ĩno, ndanyitirwo mũthenya ũmwe ũcio na arĩa manyitire nĩ ngwĩra twarĩ na celebration haha. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ agĩkũrehera rũgano rwa Solomon Mũrĩithi, ũrĩa watũrĩte arĩ mũhĩti wa nyamũ cia gĩthaka, no thutha wa kũgarũrĩra mũtugo ũcio rĩu arĩithagia nyamũ ici. Macio no matemo ma mohoro mũbango-inĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. No thaa ici nĩ rĩu nĩ kwambĩrĩria tũrambĩrĩria mũbango wothe. Njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tũgũkorwo tũgĩteithania na Wanjikũ wa Njũgũna ũrĩa nĩwe mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũtereba thĩinĩ wa mũbango ũyũ, onawe ũkĩnjĩraga ũrĩa watinda mũthenya wa ũmũthĩ na wikendi yaku ĩkĩhana atĩa. Njĩra citũ ciothe cia kwaranĩria rĩu nĩ cihingũrĩtwo. Tukiambĩrĩria nĩ atĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe nĩ acakaĩte gĩkuũ kĩa ndagĩtarĩ Dr. Disa Dorin ũrĩa ũrahurũkire na nĩ mũrigitani wa thibitarĩ ũmwe gũkũ mũciĩ wa Nairobi wa Nairobi South, na ũrĩa ũrakuire nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19. Akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ, ndagĩtarĩ ũyũ arĩa arĩ ũmwe wa arwaru arĩa mararigitagwo nĩ ũndũ wa COVID-19, arwaru 292 na arĩa makoretwo makĩrigitwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ, na ũũ nĩ thutha wa kũgĩa mũrimũ ũyũ marĩ wĩra-inĩ wao. No na gũkĩrĩ ũguo, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mwaura Wagunya aratũtarĩria, nĩ atĩ ũmũthĩ nĩguo namba nene ya andũ arĩa mahurũkĩte yakorwo ĩkĩandĩkithio gũkũ, tũgĩte andũ anana kũrĩ COVID-19, na andũ angĩ 473 makorwo magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ. Itu rĩa kĩeha na maithori nĩ rĩgũmĩire rũhonge rwa ũrigitani bũrũri-inĩ nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũmwe wao kumana na kũrwara mũrimũ wa COVID-19, na ũrĩa arwarire arĩ wĩra-inĩ wa kũrigita arwaru a mũrimũ ũyũ. Ndagĩtarĩ Doreen Lugariki ararĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi South mwena wa South C gũkũ Nairobi, na arakoretwo akĩrigitwo mũrimũ ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ mbere ya kũhurũka gwake kĩroko kĩa ũmũthĩ. We have today, for the first time, lost a medical doctor to the coronavirus disease. I'm deeply saddened by this, particularly so because she contracted the virus while working to save lives of others who had contracted the virus. I have spoken today to her family, I've spoken to her father, I've spoken to her two sisters, Caro and Rachel, and once again, I just want to say that it is a sad day for us in healthcare. Lugariki ũrĩa nĩ nyina wa ciana igĩrĩ ahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 39, na ararĩ ũmwe wa arigitani 292 arĩa makoretwo makĩrigitwo mũrimũ ũyũ thutha wa kũũgĩa marĩ wĩra-inĩ. 160 arĩa atumia, rĩrĩ 132 nĩ arũme. The rest of the people, healthcare workers who are under care are doing well, and we hope and pray that they shall make full recovery. It is always painful when life is lost, but even more painful when it is a front-line worker, and more so when it comes on the line of duty. Ũmũthĩ nĩguo bũrũri wandĩkithirie namba ĩrĩa nene mũno ya ikuũ cia mũrimũ wa COVID-19 thutha wa andũ anana gũkua na gũkinyithia namba ya ikuũ cia mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ 181. Ciĩgiĩ namba ya arwaru erũ a mũrimũ ũyũ, rĩngĩ bũrũri nĩ wandĩkithirie namba ĩrĩa nene mũno ya arwaru a COVID-19, arĩa arwaru 473 kumana na ithimi cia andũ 6979, ũndũ ũrĩa ũkinyithĩtie namba ya arwaru othe bũrũri-inĩ 9488. Once again, 324 are male, while 149 are female. The youngest is 1-year-old infant, while the oldest is 90 years old. Harĩ ndũmĩrĩri ya o mũthenya ĩgiĩ COVID-19 ĩrĩa ũmũthĩ ĩrekereirio kuma kaunti ya Kilifi, namba ya arĩa mahonete ningĩ nĩ yongererekete nginya andũ 2733 thutha wa andũ 76 kũheo rũtha ũmũthĩ thutha wa kũhona mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Riboti ya Mwaura Wagunya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgakiuga pole kũrĩ ndagĩtarĩ na acio angĩ anana magĩkorirwo makĩhurũka nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Igo ciothe ngũririkanagia mũrimũ ũyũ nĩ mwega o rĩrĩa ũtakũnyitĩte wa kũnyita ũmenye wĩkuo na nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩrehagĩra Akenya thĩna mũnene mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩu rĩendekithia rĩa watho rĩa kana rĩa watho wa ũciari na rĩrĩa rĩratwarĩtwo thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩ seneta wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru Susan Kihika no rĩthiĩte na mbere rĩu na gũtũngio ũregani mũnene makĩria mũno kuma kũrĩ atongoria a kĩndini. Ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩikaro thĩinĩ wa gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ thĩinĩ wa mbunge ya Senate nĩ atĩ ataaramu a ngathĩ citiganĩte nĩ marutire mahĩtia rĩendekithia rĩrĩ rĩa Kihika makiuga atĩ angĩkorwo nĩ rĩgũtuĩka watho mamwe ma mendekithia marĩa endekithĩtie no nginyanagia mambe macenjio. Nĩ rĩendekithia rĩa watho rĩrĩa rĩhiũhĩtie itugĩ atongoria a ndini na ikundi ngũrani cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ikiuga maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ seneta wa Nakuru Susan Kihika nĩ mũgarũ na ũndũire na wĩtĩkio wa Akenya. Atongoria a kĩndini makiuga ĩno nĩ njĩra ya gũkungĩria Akenya wara na gwĩtĩkĩria maũndũ marĩa marĩ mũgiro ta ũruti wa nda. Rĩendekithia-inĩ rĩa Kihika mũtumia no arute nda angĩkorwo we kana mwana ũrĩa akuĩte arĩ ũgwati-inĩ. Oho akĩendekithia wĩra ũyũ kũrutwo nĩ mũtaaramu ũkinyanĩirie ikĩro. Kihika akiuga rĩendekithia rĩrĩ ti ngũrani na ũrĩa katiba yendekithĩtie, no andũ aingĩ makoretwo makĩruta mawoni ona matathomete na gũtaũkĩrwo nĩ gĩcunjĩ gĩkĩ. We are condemning it out there, but when we are called to come and give our views and sit together, we refuse to do that. Then I don't know what else we can do. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa ataaramu a ngathĩ itiganĩte megwĩkinyĩtie nĩguo kũheana woni wao ũkoniĩ mendekithia ma Kihika, wakiri Charles Kanjama augĩte imwe cia icunjĩ cia mendekithia ma Kihika citirataũkĩka ũrĩa kwagĩrĩire. The moment you introduce the phrase unsafe abortion, it's an extremely loaded phrase. You are basically communicating that there is some abortion which is safe. And we know that all abortion is unsafe for the child. Nake seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akiuga ciana itibatiĩ kũheana uge o wothe kana gũtua matua o mothe megemaine na ũciari ta ũrĩa rĩendekithia rĩrĩ rĩrauga. Children have no business issues of sex. They can't render consent. And for me, that would be allowing marriage of children by back door. Kihika ona kũhanũra ũguo egwĩkinyĩtie eharĩire gũtetera kĩoneki gĩake nĩguo gũkinyanĩria mendekithia make. Nowhere in clause 32 are we saying that children can consent to sex. We are also lawyers and we are also humans and we are mothers, and we know and we are champions of there is no way anybody under 18 can consent to sex. Cikaro ingĩ cia gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ nĩ itanyĩtwo kũharĩrĩrio rĩrĩ arĩa megwĩkinyĩtie ũmũthĩ maheanĩte woni wao igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa Kihika abatiĩ gũcenjia harĩ mendekithia marĩa aheanĩte. I propose we introduce a new paragraph which would then which then would provide nothing in this law should be construed to permit abortion on demand of a healthy child whatsoever. Hamwe na mendekithia mangĩ marĩa Kihika aheanĩte nĩ hamwe na njĩra cia gũbanga ũciari oro ũndũ ũmwe na kũgitĩra atumia arĩa marĩ na mũrimũ wa mũkingo na arĩa marĩ na mawathe kumana na gũthutũkanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV ĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Aya, ngĩthikĩrĩria riboti ĩyo ya Ngina wa Wandurwa ndiũĩ kana we ũreciria ũrĩa ndĩreciria, hihi ciana nĩ cibatiĩ kana mamwe ma mendekithia make nĩ ciana atĩ cigakoragwo cikĩruta nda angĩkorwo cigĩte na citirenda kana mũciari ndarenda. Ũũ ũrona atĩa we? Na ũririkane twĩna ciana cia airĩtu gwa kahinda ka mĩeri ĩno ĩngĩ 5 ĩtigarĩte mbere ya macokete thukuru Januari. No wega ũgayane na niĩ meciria maku hihi kana nĩ ũranyita mbaru rĩciria rĩu rĩa Kihika kana ca ĩni tũmenye wĩ mwena ũrĩkũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrĩ na hahũ ĩgũmĩire aikari a itũũra rĩa Turi kũrĩa mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Nakuru na nĩ thutha wa andũ 23 gwĩkĩrwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19. 17 aya nĩ amwe a arĩa makoretwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa thukuru ũmwe ũrĩa wĩ mwena ũcio kũrĩa mũingĩ rĩu ũrĩtie thirikari gũkorwo makĩhinga mĩhang'o yothe ya thukuru ũcio. Na kũrĩ ũguo thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gwethana na arĩa othe mangĩkorwo mahutanĩtie na aya mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ ũyũ. Mũingĩ wa Turi wa Rubaga gĩcigo mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu ũraikara na hahũ ya kũnyitwo nĩ mũrimũ wa homa ya COVID-19 thutha wa andũ 17 kuma thukuru wa kĩmabũrũri wa St Andrews Turi kuonekana na mũrimũ ũyũ mũthenya wa ira. Maugĩte kwa ihinda iraya makoretwo marĩ itari-inĩ rĩa andũ arĩa makoretwo makĩoya mũrimũ ũyũ na mũhũthia, makiuga gũtirĩ mũndũ moĩ wananyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Tunasikia corona iko mbali, lakini saa hii iko hapa kwetu St. Andrews. Tunahofu kusikia kwamba hapa St. Andrews kuna wagonjwa walipatikana na hii ugonjwa ya corona. So kwa hivyo kama gava usaidizi tu, kuna watu wanafanya kazi huko na sisi kama wakaji hapa huwa tunachanganika nao. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ mathingatĩte aruna ao kuoya mũrimũ ũyũ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, na oho gũthingata mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Tungeomba serikali tusaidie, itupe maji kwa stage. Hatuna maji kwa stage. Enyewe tulichota maji Kathege tukachoka, hatuna maji kwa stage. Kwa hivyo tungeomba serikali tusaidie, kwa sababu tuna hofu na hatuwezi kaa nyumbani, kwa sababu hata hatuna kazi ingine tuweza fanya. Ningĩ nĩ mathingatĩte maabitha a borithi gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra mĩtaratara ĩno nĩ yathingatithio, kuona ona ngari cia ũkui wa mũingĩ mwena ũyũ ikoretwo igĩkua andũ makĩria ma arĩa thirikari yathĩrĩire. Most hata wengi tunakaa na wao huku, tunabebwa na wao, magari ni moja, so hii kitu tunataka tupimwe. Rĩu aikari aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene gũtigĩrĩra mĩhang'o thukuru-inĩ ũyũ nĩ yahingwo kaimana, ũndũ ũmwe na kũrĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru kũhuhĩra ndawa taũni-inĩ ya Moro, na oho gũtabania ithimi cia andũ kĩmumu nĩguo gwĩthema ũtambia wa mũrimũ ũyũ kũngĩtuĩka kwĩna andũ mwena ũyũ mangĩkorwo manyitĩtwo nĩguo. Tungeuliza kaa ni kwa uwezo na uwezekano waweze kaa ni kupimwa, ndio hata sisi tuache kukaa na uoga, juu tuko na uoga kaa sisi watu wa boda. National government ikuje ipulizie eneo hii dawa, kama ni maji, mambo ya sanitizer, na pia sana sana hii shule ifungwe kwa sababu hapa kuna shida, hapa hii ni dangerous iko area hii. Kũgerera ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno, mĩhang'o ya gwethana na arĩa mangĩkorwo makuruhanĩte na arĩa arwaru nĩ ĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. Gũkinyĩria na rĩu andũ 111 nĩo marĩ na mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩrĩ 29 ao maigĩtwo keheri makĩonania gũkorwo na ndariri cia mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma Turi wa Rubaga gĩcigo mbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Ndirango. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Ngũi wa Ndirango, rĩu twambe tũikĩrie thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere gũkũ nĩ gwa Kameme TV na mũtambũrũko wa mohoro mũthenya wa Jumaa Members Day. Mwĩhoko wakwa no ũrathiĩ na mbere wega ũhurũkĩte, rũciũ gũtirĩ wĩra, koguo nĩ njũĩ ndũrĩ na ihenya rĩa gũkoma. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũnjĩre twĩ hamwe kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe, Facebook ya Kameme TV Kenya Gĩcimo Joseph, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Twitter at Kameme TV Kenya at Gĩcimo Joseph 1 na gwa 21182. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria. Last week ilikuwa noma. Jumatatu tuliuzia Catherine Willeta bidhaa 3 kwa shilingi 470. Jumanne tuliuzia Benson Murigi Waiti bidhaa 3 zingine kwa shilingi 172 pekee. Na Alhamisi tuliuzia Awor Hawala zaidi ya bidhaa 11 kwa shilingi 438. Na Ijumaa tuliuzia Pascal Buhuru Mutuli kwa shilingi 666. Usingoje, weka bidii yako leo uboreshe wiki yako. Tembelea tovuti howlow.co.ke ama paybill number 777892. Kwa account number weka bidii yako halafu KTV. Harakisha, tuma shilingi 20 sasa. Auction inafunga hivi karibuni. How low can you go? Drawer runners, lippings, chrome pipes na genyingi. Aya no o distributors a taps na indo ciothe cia maĩ kuma kambuni ĩhotanĩire ya Lari. Deliveries nĩ bũrũri mũgima. Macerere Kariobangi Light Industries, Kamunda Road, hakuhĩ na petrol station ya Shell. Namba nĩ 0791889470 kana 0710752771 kana website www.supercourtinvestment.co.ke. Supercourt Investment Limited, for legendary performance. Ĩ hihi wetereire kĩ gũtuĩka mũhotani wa thimũ oro mũthenya na Friday wũinũkie kibikibi? Ũndũ mũhũthũ mũno makĩria, gũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa till number, wandĩke namba 514123, ũtũme ciringi 50 arĩ ta tigiti wa gũkũrũgamĩrĩra. Ngĩrĩkia tabarĩra ngakũnengereria thimũ ĩno na Friday ũgĩre kibikibi. Wetereire kĩ? M-Pesa till number 514123, 50 tu ũtuĩke mũhotani. Wetereire kĩ? Cheza kama wewe. Kameme TV tukunengagĩrĩria mwago ũrĩa ũrauma riko. Mwĩrani wa Kameme TV. Tũgagũkenia, tũgagũthekia na tũgakũhĩgia. Bara nginya wĩre mũthuri waku niĩ nĩ njĩkĩte kaũndũ kana. O mũthenya wa Jumamothi thaa 2 nginya thaa 3, nyihia hwai na mũthee Kĩengei. Naguo mũthenya wa Sunday agakũrehera Kĩengei Live, tabarĩra ya mathekania, mĩkwekwe ona gũkũrana taranda. Nĩ Kameme TV tũgĩkũnengereria mwago mama. Ndacokereria horo rĩngĩ na nĩ gĩkeno gĩakwa tondũ nĩndĩramenya no ũratwarana hamwe naniĩ, tondũ nĩ ndona nginya ndũmĩrĩri no ũrathiĩ na mbere ũgĩcitũmaga ciegemaine na maũndũ matiganĩte oro ũndũ ũmwe na weekend yaku ũrĩa ĩhana. Nĩ ngũkorwo ngĩcithoma ihinda rĩtarĩ kũnene no kwa ndagĩka ĩno twambe tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Rĩu ũmenye wandĩkithia wa ihiko rĩu ũrĩtabanagio kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria CAS thĩinĩ wa wabici ya mũnene wa watho gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩwe wanĩrĩire ndeto ĩno akiuga atĩ rĩu endwa marĩbataraga gũkorwo makĩyandĩkithia rũrenda-inĩ oro ũndũ ũmwe na gwĩka marĩhi mothe mbere ya mekinyĩtie thĩinĩ wa wabici ĩno hingo ya ũhiki. Ũũ nĩ kũringana na mĩhang'o ĩno rĩrĩa yarũgamĩtio na yarũgamĩtio nĩ ũndũ wa namba nene ya andũ arĩa marabataraga ũtungata wa kwĩyandĩkithia, no thirikari nayo ĩkĩamba kũrũgamia mĩhang'o ĩno nĩ ũndũ wa gwĩthemana na mũrimũ wa COVID-19, na rĩu nĩ marutĩte mĩtaratara ĩno mĩerũ kũrĩ andũ arĩa marenda kũhikania. Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kĩoneki kĩa arĩa marendete kũnyitithanĩria ũhiki wa kũgerera wabici ya mũnene wa watho kĩrahanĩte ta kĩngĩringa ihiga thutha wa thirikari gwathana kũhingwo kwa mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa ihiko mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ, kũrũmĩrĩra kĩmumu kĩnene kĩa andũ kwĩyumĩria magĩbatara ũtungata ũyũ, no gũgakorwo gũtarĩ na mũtaratara wa kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o wabici-inĩ ĩno Winnie Guchu, endwa 2551 nĩo makoretwo meyandĩkithia mũira kũrũgamio kwa mĩhang'o ĩno, na no 700 metĩkĩrĩte gũtĩria magongona mao ma mohiki kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, nao 1841 matirĩ na ũma kana nĩ magũthiĩ na mbere na mohiki. We hope that a lot more people can be able to postpone so that we are able to manage the numbers. We have seen that the numbers have gone higher from yesterday's report from the Ministry of Health. The numbers are going higher, and therefore we need to be much, much more careful here as we conduct these marriages. So for this reason, we were able to get the Ministry of Health to come and inspect our premises and to be able to understand how we run the services of marriage here. No ona kuhana oro ũguo, thutha wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũthũrima wabici ĩno na gwĩtĩkĩria mĩhang'o ĩno gũcokereria, nĩ kũrĩ mawatho magathĩkĩtwo ta marĩhi ma motungata maya marĩrĩhagwo kũgerera rũrenda. Nĩguo gwĩkinya wabici-inĩ ici, endwa nĩ marĩbataraga marũa Endwa marĩtĩkagĩrio wabici-inĩ ici o mũthenya wa ũhiki, gũtirĩ mũndũ ũrĩtĩkagĩrio gũkũ atarĩ na irembeko. Andũ matakĩrĩte atano nĩo marĩtĩkagĩrio magongona-inĩ ma mohiki gũkũ, na endwa maga kũrũmĩrĩra mĩtaratara marĩambagĩrĩria wĩyandĩkithia werũ. Some couples may not be able to get the date that they want because we have to regulate the number of marriages that are taking place in a day so that we are avoiding a lot of interaction. Currently, we are only conducting 2 marriages per day because we have to clean up the surfaces, we have to sanitize the place before another marriage takes place. Kuma rĩrĩa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kĩaingĩrire bũrũri-inĩ, magongona ta ma mohiki makoretwo mategwĩtĩkĩrio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe a endwa gũkanja mohiki mao, nao angĩ magatabania magongona maya kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu, na rĩu hihi kũhingũrwo kwa mũtaratara ũyũ mwerũ kwaya kũhũthĩria amwe a endwa makanyitithanĩria ihiko ciao. Now we are able to do 2, but very soon, because of the backlog, we'll have more than 2. So we are in the process of looking at alternatives so that we are taking the marriages outdoor, so that we have 5 registrars of marriages, 5 councils who can conduct marriages. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina. Aya, thengio Wambui, ũguo nĩguo gũtariĩ kũrĩ andũ arĩa rĩu marabanga gũkorwo makĩhikithanĩrio kũrĩa kwa mũnene wa watho. Mĩtaratara ngwĩhoka nĩ wamĩnyita wega mũno makĩria. Thaa ici ũguo tũthiĩ kũrĩa mwena wa Ruiru, na kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Gĩthũrai kũrĩa mwena wa Ruiru rĩu nĩ ĩrathimĩtwo na ciana 3 cia tũhĩĩ. No gĩkeno kĩa aciari aya gĩtinaikara kwa ihinda iraya kuona atĩ mĩhuko yao ndĩngĩreka makorwo magĩkenerera twana tũtũ tũtatũ, kuona matirĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩtũrera tuothe tũrĩ hamwe, na kwa ũguo nĩ marakaĩra andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmateithĩrĩria na nĩgetha mahote kũrera ciana ici ona kwĩna kĩng'ũki gĩa COVID-19, ta ũrĩa Nduta wa Nyuthe nake aratũtambũrũkĩria. Ololo mwana tiga kũrĩra. Ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ya mĩaka 21 kĩhiko-inĩ. John Gĩtobu na mũtumia wake Florence Makena kuma Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Nairobi magĩkenerera ngwatanĩro njega, no ithenya rĩa kwaga ciana ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe ĩkoretwo arĩ igũtha kũrĩ o. Imebeba rumasi. Tata. Thutha wa mahoya kwa ihinda iraya, mũthia bamĩrĩ ĩno nĩ yarathimirwo na ciana 3 cia tũhĩĩ mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa wokire wĩta kĩrathimo kĩnene kĩrĩa kĩamagiririe maithori. Nĩ nkarĩte wiki-inĩ mĩaka 21 ntang'ana kũgĩa mwana, ntũrĩte ndumĩtwo nĩ ekũrũngĩtwo nthata. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũrathima na ciana 3 cia ihĩĩ. Florence wa mĩaka 49 nĩ atarĩirie thabarĩ yake thibitarĩ-inĩ citiganĩte hatarĩ umithio, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gwĩkĩrwo mũkonde atĩ ndakagĩa mwana kaimana. Kara mĩanka ĩu yonthe nthiĩte mahospitalĩ mĩanya mĩanya ngĩtiritawa na sijawahi fanikiwa. Ndakinya Gita ndambĩria ikũ kwĩngwanja nĩ aciari kinya baba mũkũrũ bakiugaga nthata ĩtĩũmbokara kwao. Tũthiĩte thibitarĩ nyingĩ tũgothera mbeca nyingĩ na finally Ngai aratũrathima na ciana ici. Ona gũkĩrĩ ũguo kĩrathimo gĩkĩ gĩũkĩte o rĩrĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩthiĩte na mbere na gũthinĩkania mũtũrĩre wa aingĩ, bamĩrĩ ĩno ĩrĩ imwe wacio. Kwĩna mathĩna maingĩ mara COVID, mara locust, mara nini, Ona mũndũ ũrĩa ũrahotaga gwĩthũkũmĩra mbeca ciake akona kĩrĩa arona. Lockdown gũikara mũciĩ. John augĩte thĩna ũrĩa makũrĩire maitho nĩ mũkĩru kuona arutaga wĩra wa gũthiĩ na rori cia mĩrigo mabũrũri ma na nja, ĩndĩ rĩu aikaraga nyũmba nĩguo gũteithĩrĩria mũtumia wake. Kũgĩte changamoto nyingĩ tondũ nĩ ihinda rĩa korona ĩno nginya rĩu kũgeria kũrera ciana ũkarĩ ngaigua nĩ nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka. Nditioreri nĩ makĩrĩte amu matirĩ na indo iria irabatarania kũrera ciana ici, rĩu magĩikia ikaya kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria na njĩra o yothe. Anteithie tu ũrĩa Mũrungu akamũmbithia. Kana ntĩna pampers, ntĩna nguo cia kũbekĩra. Ngĩona mũicani andũ mangĩhota kũndeithĩrĩria kũrera no gũcokeria Ngai ngatho mũno mũno mũno. Mũndũ ũngĩenda gũtũma ũteithio kũrĩ bamĩrĩ ĩno no ahũthĩre namba ici: bengi ya Equity nĩ 0 7 1 0 1 9 2 9 4 0 1 8 6, na kũrĩ namba ya M-Pesa ya Florence Makena nĩ 0 7 2 4 3 2 0 1 0 0, na kũrĩ namba ya John Gĩtobu ya M-Pesa nĩ 0 7 2 4 2 9 3 7 9 7. Mwĩhoko wao mũnene nĩ atĩ rĩu mũrigo wa kũrera ciana ici ndũkweheria gĩkeno ngoro-inĩ ciao gĩa kwaũrwo thoni cia mĩaka 21. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta wa Nyuthe. Thank you Nduta wa Nyuthe. Arata Kameme, nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka kaũndũ. Haya, tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Aikari a itũra rĩa Milimani Shaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kieni rĩu nĩ marakaĩra thirikari au nĩ thutha wa iraca cia mahiga iria cikoragwo mwena ũcio gũthiĩ na mbere na gũthũkangia nyũmba ciao oro ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria hathara nene, na rĩu marenda thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha thĩna ũyũ ũkorwo ũkĩninwo. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Thuku wa Kamonjo na mĩatũka ĩno ĩrĩa ĩrĩ nyũmba-inĩ yake yumanĩte na baruti iria ituthũragwo kũhũra iraca, na gũkinyĩria rĩu Kamonjo ndagĩte kũhũthĩra ciringi nuthu mirioni cia gũthondeka nyũmba. Sisi wenyewe tumekuwa wagonjwa sababu zinatushtua usiku, unapata nini ugonjwa wa kushtuka usiku sababu inapiga, unaona kama ni bomu na nyumba yako inatingizika by the way. Oho augĩte ararĩ thibitarĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 2 akĩrigitwo mũrimũ wa kũhũra ngoro ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ kũmaka kumana na mũrurumo mũnene ũrĩa umanaga na gũtuthũrwo kwa baruti ici, nĩ amu ene iraca matimamenyithagia rĩrĩa maratuthũra baruti icio. Pia mifugo yetu inaathirika sababu ya ugonjwa wa mapafu. Ukiona kama hapa niko na dawa za mapafu mingi sana za mifugo, na sisi pia mapafu yetu inaathirika. Ihinda-inĩ rĩu aikari aya nĩmacakaĩte nĩ mahiũ mao kũgũmĩrwo nĩ ndwari ya mahũri nĩ ũndũ wa rũkũngũ rũrĩa rumanaga na iraca ici. Ng'ombe zetu zimeisha, mbuzi zimeisha juu ya hiyo vumbi. Mary Muthoni nake agĩtarĩria ũrĩa njui ciake 50 ciakuire kũrũmĩrĩra gũtuthũrwo kwa baruti na mũrurumo mũnene, akĩongerera ũrĩa atumia aritũ makoragwo na ihinda rĩritũ. One thing hapa ni watu hawajui kupiga baruti. Hawa wanapiga pu, alafu inatoka juu, vumbi inaanza huko juu, mawe inatukuta hapa. Juzi ilikuja ikapiga hii nini mabati hapa, ng'ombe zangu karibu sitoroke. Rĩu marenda ene iraca icio maitage maĩ nĩgetha rũkũngũ rũrĩa rũmarehagĩra ndwari ya kũhaya hamwe na mahiũ mao ithire kaimana. Najua akimwaga maji hakuna shida. Hata walimu saa ingine walikuwa wanaweka hii, walimu wanaweka hii juu ya vumbi. Mwena-inĩ wake ũmwe wa ene iraca icio Joseph Macharia akĩregana na ũhoro ũyũ akiuga makoretwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o kwa ihinda rĩa mĩaka 30 na gũtirĩ makaya marĩ mamũkĩra megiĩ nyũmba kũgĩa na mĩatũka. Na hizi baruti tunatumia they are not controlled, so zinatoa sauti, zina shake. Ukiangalia pande ya kwangu ya right hapa, hii estate inaitwa Milimani, kuna nyumba kama 5 ambazo zimeharibika. Nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ maabithaa arĩa mahĩtũkagia mĩako nĩ magĩrĩirwo gwĩka ũthuthuria gũkũrana kana mĩako ĩyo nĩ yarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Ihinda-inĩ rĩu akiuga atĩ nĩ wĩra wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie rwa NEMA gũtigĩrĩra ene iraca nĩ maita maĩ hĩndĩ ĩrĩa marathĩa kagoto. Ningeomba wenye crushers, the stakeholders wa hii crushers na wenyeji wa hapa na sisi viongozi tukae chini tuongee, tujue vile tutafanya. Kama sio hivyo tutasema washukuru hatua. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Milimani taũni-inĩ ya Chaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Wahu. Thank you nĩ riboti ya Wahu wa Ngũgĩ kuma kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Ikereka rĩa kerĩ twambe tũhurũke, na nĩndona ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ ngĩcokereria ngwamba gũcoka na imwe ciacio. Ngwĩhoka nĩ ũratũma gwa Facebook, gwa Twitter, oro ũndũ ũmwe na gwa 21182. Ndũgathiĩ kũraya, ndĩraikĩrio rĩngĩ hanini, ndĩna mangĩ maingĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia ciĩgiĩ nginya andũ arĩa mahĩtaga nyamũ cia gĩthaka rĩu nĩ macenjetie riboti tũharĩrĩirio njega hwaĩ-inĩ. When the world changed, it made us go back to the simple joys and love the little things even more, like serving up your best, eating together, and sharing more. Now, oh, we'll take nothing for granted. And always remember to taste the simple joys. Coca Cola. Taste the simple joys. Kwa ajili ya janga hili la COVID-19, Kenya na dunia nzima zimeathirika pakubwa. Kwa sababu hiyo, leo tuko katika eneo bunge la Starehe ambao tumeleta usaidizi kusaidiana dhidi ya vita ya COVID-19. Tumeweza kuleta stesheni za kuosha mikono, tumeleta sanitizers na tumeweza kuleta face masks. Usaidizi ambao tumepeana leo itaweza kusaidia soko nane na hospitali nne. Wakenya mkumbuke kuosha mikono na sabuni kila mara, kutumia sanitizer, kuvaa barakoa kila wakati unapotoka nyumbani kwako, na muhimu kabisa, ukiwa pale nje, kumbuka kufanya social distancing. Hivi tu ndio tutasaidia serikali kupigana na janga hili. Kutoka Lotto Foundation tunasema asanti na Mungu abariki Kenya. Coronavirus COVID 19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID 19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID 19, dial star 719 hash or call 719. Follow us on Twitter at MOH underscore Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Ũkĩnjĩra njoe icoki rĩaku tondũ nĩ nyoroku Hinya waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgĩa taguo. Ndarĩrĩire maru-inĩ maku ũkĩhe thayũ. Nĩ guoko gwaku kũheaga hinya. Tũrogocagwo, we warĩ kuo. Wambararĩtio igũrũ mũno, ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. We nĩwe rwĩmbo rwakwa, we nĩwe irahĩro rĩakwa. Ndacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũkirĩrĩria na gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũbango wothe wa mũtambũrũko wa mohoro gũkũ gwa karavĩceni ya Kameme TV. Na itanacokereria thĩinĩ wa mohoro, no wega nĩ ũndũ wa arĩa marathiĩ na mbere na kũnjarĩria gĩcimo, mũtumia ũcio nĩ mwega mũno ũretia ũteithio gũkĩra arĩa marate ciana. Nĩ Peter wa Ngoigwa ũrarĩrĩria riboti ĩyo ya kũrĩa Gĩthũrai. Nĩ ndakenio nĩ acio makiranĩrĩirie mĩaka 21 na mũthia mũthia Ngai aramara. amarathima kaba gweterera Ngai ũcio nĩ ngura wa Thĩka. Mũndũ wetirwo Sambũrũ ranjĩra nĩ mũrerorera mwĩna Kendi oro ũndũ ũmwe na Makena mwĩ harĩa Mĩrũ na a Mĩrũ marauga no kameme na nĩ maregana na ciana kũruta nda. Ĩyo nĩ ndeto ĩtangĩtĩkĩrwo ona hanini. Gĩthua koine wa Kamacharia Susan Kĩhĩka tũtirĩ tũrakuũkĩrwo nĩ mbiru ĩyo yake no ti njega. Njathi wa Iria onawe nĩ ndakuona. Thengiũ nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri iria ciraingĩra gwa Facebook, gwa Twitter onakuo nĩ ndona no ciraingĩra, nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere ngĩcithomaga. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũcokererie thĩinĩ wa mohoro maitũ. Na nĩ atĩ mũingĩ wa kĩwanja ndege gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ ũcakaĩte nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩrĩ. Marauga atĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda, mahinda marĩa maratuĩkania thĩinĩ wa kĩwanja kĩu mũno makĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Rĩu mũingĩ ũyũ rĩu nĩ worotete honge cia ũgitĩri kũrĩa maugĩte atĩ ona thengia wa gũkorwo marĩ mahũrĩte ndũmĩrĩri gũtirĩ ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa borithi ya kũrĩa Njoro. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina arĩ na ndeto ĩno makĩria. Kĩwanja gĩkĩ mwena wa Njoro kaunti ya Naikuru gĩabatiĩ kũhũthĩrwo harĩ ũtungata wa ndege nini no kwa ihinda gĩkoretwo gĩtiganĩirio. Mũingĩ wa mwena ũyũ gĩkĩhũthĩra harĩ ũrĩithia wa mahiũ, gũthaka mũbira o ũndũ ũmwe na kũhurũka. No rĩu ũguni wa kĩharo gĩkĩ kũrĩ mũingĩ nĩ ũcenjetie na gũtuĩka maithori kũrĩa kĩgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩmamo kĩa ekinaĩ. Kĩwanja kĩa ndege gĩkoretwo gĩ kĩronda kĩa ndĩra, kĩronda kĩratura aikari a Njoro. Tũtiũĩ tũkuga tondũ ona ndũngĩtũma ona we mwenyewe ndũngĩkinyia thaa ĩmwe wambate haha kana thaa igĩrĩ, ona mwana waku ndũngĩthiĩ na ndũngĩmũtũma. Nĩ kĩharo kumana na wariĩ wakĩo o ũndũ ũmwe na kũmera kwa nyeki ndaya. Mũingĩ ũyũ ũrauga kĩhotithĩtie ekinaĩ kũgĩa na ihinda rĩa kwĩgangara na ciĩko cia wĩkinaĩ makĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Mama, tumekuwa tukitoka sokoni jioni, tunapigwa, tunanyang'anywa pesa, tunanyang'anywa chakula ambacho, ambacho, chakula ambacho tumebeba. Ukifika kwa nyumba umepigwa, huna chochote, watoto wanakungojea. Ndakorire anake ngĩgera magĩũkĩrana makĩnjĩra mzee tupe haki yetu. Nĩ ma ndakũneana haki yetu rĩ, no ngũhũrwo. Ndamaire kĩrĩa ndamaire ngĩthiĩ ngũthũkũma. Tondũ kĩwanja gĩkĩ rĩ, nĩ tũranyarirwo mũno nĩ akora. Tondũ ona ũngĩrora nĩ ũkuona kwĩna nyeki nyingĩ andũ mokaga makehitha hau, airĩtu aitũ nĩ maranyitwo mũno. Oho aikari aya nĩ matetete wongerereku wa wendia na ũnyui wa njohi cia ibango na iria marauga itahĩte mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ. Na njohi ĩno itũra rĩrĩ rĩa Njoro rĩ, tafadhali matũninĩre njohi ĩno tondũ nĩ ĩgũtũninĩra ciana. Bernard Musasi nĩ ũmwe wa arĩa merĩga gũtharĩkĩrwo na ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ arahonia nguraro cia mũtwe na moko. Mimi si wa kwanza kupigwa by the way. But it's so much unfortunate sababu sitarajii kupigwa mahali penye nimeishi miaka mingi hivyo. Mũingĩ ũyũ rĩu nĩ ũkũmithĩtie atongoria a mwena ũyũ o ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri makiuga gũtirĩ makinya matacũkĩtie thengia yao kũmenyithio o ũndũ ũmwe na kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Njoro. Mokaga makaneo kĩrĩa maraneo magethiĩra rĩu nĩ tarĩ sadaka magĩraga. Thirikari ĩno ya Lee Kinyanjui Nakuru County ndĩratũteithia. Manjũtire gathambi na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ. Thengia ya mateta maya ma mũingĩ wa kĩwanja ndege, mũnini wa county commissioner wa Njoro John Mbugua augĩte matiamũkĩrĩte mateta oro mothe kuma kũrĩ mũingĩ. Rĩu mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũrĩtie kũrutithio wĩra gwa kĩwanja gĩkĩ o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithio kwa ũgitĩri mwena ũyũ. Moja, tunataka post. Kama sio post, tunataka watuweke security lights ndiposa tuweze kuwa na amani. Na nĩ tondũ nĩ ndĩramenya Uhuru nĩ athikagĩrĩria kameme na nĩonaga kameme, tafadhali ũmũthĩ tu na ndakanine thikũ nyingĩ twĩkĩrĩrwo matawa gũkũ. Nĩ kĩharo kĩngĩhũthĩrwo wega no kĩrehe kĩguni kĩnene kũrĩ thirikari oro ũndũ ũmwe na mũingĩ, no ihinda-inĩ rĩrĩ ũyũ nĩ ũtongo ũtuĩkĩte gĩtango na maithori kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Kĩwanja Ndege gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Thengiũ wa Ng'ombe kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa kana kũrĩa itũũra-inĩ rĩmwe mwena wa Murang'a rĩu nĩ makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa mĩtangĩko mĩingĩ mũno makĩria oro ũndũ ũmwe na mĩnyamarĩko. Bamĩrĩ ĩno ĩikaraga nyũmba ya rumu ĩmwe na kũrĩa maikaraga na ciana oro ũndũ ũmwe na mbũri, na ũndũ ũrĩa ũrehete mbica ya kuonania andũ aya marĩ na thĩna mũingĩ mũno makĩria. Wambui wa Mwangi nĩ mwandĩki witũ na nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Thĩna ndũrĩ marũngo ta kĩgwa na ningĩ nĩ umagwo. Uge ũyũ hihi nĩguo wini mũgũre kuma itũra rĩa Karĩciũngũ Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a akoretwo akĩnyotera ũhinge thutha wa gũikara mũtũrĩre ũiyũrĩtwo nĩ mĩtangĩko mĩingĩ. Haya, ũikarĩte haha ihinda rĩigana atĩa? Nĩ njikarĩte kahinda kaingĩ. Harĩ wini gũikara nyũmba ĩna makĩria ma rumu ĩmwe kũgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ona kana gũkorwo atĩ ciana ciake no cikenerere mũtũrĩre na njĩra itiganĩte gũkoretwo arĩ kĩroto kĩnene. Na nĩ akoretwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ kinya mũthuri wake ndakoragwo na hinya. Koguo rĩu nĩ gũkena tũkenetio nĩ injinia Karanja Mbũrũ wa Matangi nĩ ũndũ wa ũguo amwĩcirĩtie. Mbica ya nyũmba ĩno nĩyo ĩraithĩrania gũtarĩria thĩna ũrĩa ũgũmĩire mũgũre na ona mbũri ya mũmwe ĩrĩa akoragwo nayo gĩkĩ nokĩo kĩraro kĩayo na ciana ici nĩ tũcũkũrũ twake. Mũtumia ũyũ ona nyũmba yake yuraga anagĩrĩria thaburia maĩ na nĩ tũragĩcokia ngatho nĩ tondũ wa harĩa arutĩtwo nĩ mũhecimiwa Mbũrũ wa Matangi na tũkoria korwo no hagĩe na mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũteithĩrĩria andũ ta aya a kĩrathi gĩa thĩ ũguo akamambararia ũguo. Mũgũre akĩnyitwo nĩ wagagu wa meciria ũrĩa ũtũmĩte age ciugo cia kwaria gũkũ mũirue agĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa ahĩtũkagĩra. Mũikarĩre ũrĩa mũtumia ũyũ aikaraga nĩ mũritũ mũno, nĩ maikaraga ciana ithano nake na mũthuri wake na kinya ke karumu igĩrĩ ũguo kinya mbũri ĩrĩa menayo ĩkomaga o kanyũmba o kau na kanyũmba gaka kao rĩrĩa gwatua kura kaingagĩria maĩ thĩinĩ ona nĩ kwanĩrĩria managĩrĩria thĩinĩ ona matikomaga mararaga marũgamĩte. Mĩikarĩre ya ruo harĩ mũgũre na andũ ake ĩgĩkinya mũthia thutha wa gũkuo tha nĩ Karanja Mbũrũ wa Matangi na kũmwakĩra nyũmba ĩno ya rumu ithatũ o gwata riko. Mission yake nene mũno thĩinĩ wa ĩrĩa ĩhetwo nĩ mwathani nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ na gũcenjia mĩikarĩre ĩrĩa tuonaga maũndũ. To mũhaka tũ hĩndĩ ciothe tũkorwo na ũteti ũtarĩ na maũndũ kũrĩa ũratũtwara, ũteti ũtarĩ na kĩguni. Rĩmwe nĩ twendaga rĩmwe ona maũndũ ma ũteti magĩũkaga ona andũ magĩethaga itĩ, rekei tũgerie na njĩra iria ciothe tũngĩhota kũgeria gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aitũ na kũheana mwĩhoko harĩa hatarĩ. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgĩtarĩria makĩria. No ndĩmehoe ũhoro ũcio rĩ ũkinyĩre nginya gũkũ macinani gũkũ matũra-inĩ thĩinĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mena thĩna mũingĩ mũno. Gũkũ arĩa marĩ na mahinya makĩhoywo kũnyita itemi harĩ gwĩtĩka mbu ya athĩni na arĩ makĩgĩe na gĩthũnũ gĩtaraura o hamwe na gĩa kũrĩa. Nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo magĩikara mũtũrĩre ta ũyũ wa ruo na mĩnyamarĩko no ĩbataranagia o guoko kwa mũndũ mwega gũkorwo agĩcenjia mĩtũrĩre na mĩikarĩre yao ta gwakĩrwo nyũmba ta ĩno ĩ haha thutha wakwa thaka na ya ihiga. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio kanya ka ũhoro twaugire kanya na gĩthũngũ tũrĩgetaga flask of tales kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndeto ĩngĩ rĩu nĩ atĩ Solomon Mũrĩithi arĩ mũhĩti ngũthi wa nyamũ cia gĩthaka na kwendia nyama cia nyamũ icio na endagia nyama cia nyamũ cia gĩthaka ta ngĩma oro ũndũ ũmwe na thwariga na nginyanagia nĩ endagia nyama cia nũgũ gwa kahinda ka mĩaka makĩria ma mĩaka 20. No rĩu Solomon nĩ akoretwo agĩcenjia mũtũrĩre wake na ũũ nĩ thutha wake kũhonoka kĩoho na kũrĩa rĩu atuĩkĩte mũrangĩri wa nyamũ na mũthaitĩri wa marĩa matũrigicĩirie. Mwandĩki witũ ũrĩa ũĩkaine ta Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ egũkorwo agĩtũrehera ũtũũro wake wa mũthenya wa ũmũthĩ oro ũndũ ũmwe na mũthenya wa rũciũ na ũmũthĩ twamũkĩre ikereka rĩa mbere rĩa Solomon. Ona etagwo mũrĩithi handũ ha kũrĩithia mbũri na ng'ondu we acagũrĩte kũhĩtana kũraga nyamũ cia gĩthaka tondũ kũringana nake itirĩ mwene. Gĩthaka-inĩ kĩa Eburu kĩrĩa nĩ kĩa makĩria ma ĩka 16,000 ona kwĩ nyamũ ndĩani na arangĩri a mũtitũ mũrĩithi nĩ atũtarĩirie ũrĩa engitaga magwati ta maya ihinda-inĩ rĩa mĩaka 20. Ona ndigwĩciria mũthigari ũcio niĩ ndaticagwo nĩ mũthigari wa forest. Let me tell you. Niĩ ndarĩ ex nguo iria ndekĩraga nguo ciakwa cia gĩthaka itiathambagio na ciraga gũthambio nĩkĩ? Wahutia kĩhuti ũguo nyamũ hau ndĩngĩgera rĩngĩ nĩ ũndũ wa thamu wa thamuni na maguta marĩa ũkwĩhakĩ. No niĩ tondũ ndũraga na gĩko na mathakame marĩa ndũrĩte namo ona ndagera haha nyamũ ĩreciria no nyamũ. Kũrĩ we Wathi wake nĩ wa bamĩrĩ kũrĩa aiyũkirie kĩheo gĩkĩ kuma kũrĩ ithe, na nĩ ũndũ wake we wĩ mũikari wa Naikuru kana Nairobi wahota gũkorwo wanarĩa nyama cia ngĩma, thwariga, nguyo, wambũi mũrĩndũ na ingĩ nyingĩ, tondũ kũringana nake kĩrĩa kĩanyitwo no nginya kĩendio. Nyamũ yothe ĩkũgera haha no nginya ĩrĩnyitwo nĩ mũtego ũrĩkũ? Ũyũ. Na mũndũ ũyũ ũtegete mũtego ũyũ rĩ, angĩkora nyamũ ĩno haha, ndegũtiga tondũ ĩno nĩ biacara, nĩ biacara. Nyama cia nyamũ cia gĩthaka nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũ amu nĩ cia ũici na itithimagwo wagĩrĩru, na no irwarie mũndũ mũrimũ wa mũrirũ, Ebola na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Step by step, step. Hakuna haraka. Kũgitĩra wendia ũyũ, rũhonge rwa KWS ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia thirikari nĩ itwarithagia tabarĩra cia kũhithũkĩra ekũĩrwo na gũkorwo gũtirĩ yuraga na ndĩkĩe, thikũ ciake 40 nĩ ciakinyire. Na niĩ kũnyitwo thĩinĩ wa forest ĩno ndanyitirwo mũthenya ũmwe ũcio, na arĩa manyitire nĩ ngwĩra twarĩ na celebration haha Eburu, atĩ nĩ manyita mũndũ ũrĩa matũraga metha methaga. Kũringana na mawatho ma gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka, mũndũ angĩnyitwo na ihĩtia rĩa kũũraga na kũiga ũgwati-inĩ nyamũ cia gĩthaka, kwĩ ũhotekeku wa kuohwo maica na baĩni ya ciringi mirioni 20. Kuona nĩ akũrirwo maitho nĩ ũgwati ta ũyũ, Mũrĩithi nĩ aigire mũro thĩ na agĩtua itua rĩrũmu harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Thaa ici ona ũngĩũria arũme aya arĩa othe moha me haha, ndĩna nduthi harĩa ĩngĩoneka kamũhiũ koguo nĩ kũmenyekaga direct kwĩ mũndũ ũreka mahĩtia gĩtha nĩkĩ tondũ nĩ ndone no nĩ ndarĩ kĩ mũrũrũ ta mbakia-inĩ mbakia-inĩ ũru. Kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩa gũthaitĩra thwariga mũhĩrĩga wa Mountain Bongo iria i ũgwati-inĩ wa kũhuka, Mũrĩithi nĩ aheirwo wĩra mũtitũ-inĩ ũyũ wa Eburu wa gũtegũra mĩtego ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ ahĩti gũtega thwariga ici, na agatũtarĩria ikinya gwa ikinya kũhĩtũkĩra ũgĩ ũrĩa agĩire e mũhĩti. Na mũtego wa mbere nĩ wa nĩ wa waya, rĩu ĩno nĩ gũita, nayo ĩno rĩ, ĩno ĩtagwo leg trap, ĩno nĩ ya kũgũ, nĩ ya kũgũrũ. Maya nĩ mahuti mahandĩtwo nĩ mũndũ, nĩtuona nona nĩ mũtĩ mũteme, na gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio ahanda ihuti rĩrĩ haha ũguo rĩ, tondũ nyamũ ndĩngĩgera haha rungu, tondũ ĩ gaka nĩko gacĩra kayo. Yagera haha gacĩra kayo, ĩngĩgera haha rĩ, no nginya ĩrĩinamĩrĩra na no nginya marĩhĩngĩcana na mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte mũtego ũrĩkũ. Nĩkĩo mũndũ ũyũ ekĩrĩte mũtĩ ũcio hau, nĩgetha kũhumbĩra kĩ mũtego ũcio. Rĩu ndahumbũria rĩ, thĩ ndwakĩona nĩ mũtego. Gũkorwo atigire ũhĩti na thũgũrĩ ya nyama cia nyamũ cia gĩthaka mwaka wa 2000, Mũrĩithi arutithanagia wĩra na rũhonge rwa kũgitĩra mũtitũ KFS na nĩ ahĩtĩte ndekũrora thutha. Ũhoro wa gũthũkia mũtitũ na ũhĩti, rĩu nĩ tũkoragwo tũthiĩte na njĩra ya andũ acio tũkamarehe hamwe, tũkamacokanĩrĩria, tũkamonia ũrĩa megũtiga maũndũ ta macio ma mohĩti. Ngwatanĩro ya rũhonge rwa KFS, ikundi kĩũmbe na aikari arĩa marigicĩirie mũtitũ ũyũ nĩ ũteithĩtie gũcokereria kwa mũtitũ ũyũ ũndũ ũmwe na wongerereku wa nyamũ cia gĩthaka itiganĩte ta Mountain Bongo iria cionekaga Kenya thĩinĩ wa mũtitũ wa Mount Kenya na Eburu tu. Wĩ mwathi, mũcini wa makara kana mũthũkia wa gĩthaka ta mũrĩithi ũrĩa arĩ hau kabere, gwĩ bata gwĩciria kerĩ nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa rũciaro rwa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũtitũ wa Eburu, kaunti ya Naikuru, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Aya, riboti ĩyo ya Gĩtaũ yambe ĩtũtware thĩinĩ wa ihinda rĩngĩ rĩa kũhurũka, na mũthenya wa rũciũ nĩ agakorwo na ikereka rĩa kerĩ, no thaa ici ũguo twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũkũmenya marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa iharo. Kuma rĩrĩa homa ya korona yaingĩrire Kenya, nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Kamĩtĩ ya National Emergency Response manyitanĩire na Ministry ya Health na thirikari cia county nĩ moire ikinya rĩa kũhuhĩra ndawa ya kũhũrana na COVID-19 barabara-inĩ na kũndũ guothe kwa mũingĩ mathaa-inĩ ma curfew. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩkĩra watho atĩ mũndũ wothe ũraingĩra Kenya kuma nja ya bũrũri no nginya ehingĩre thikũ iria ekwĩrwo. Ministry ĩkĩongerera ũhoti wa ũrigitani wa thibitarĩ cia private na cia mũingĩ nĩgetha ikahota gũteithia arwaru matanatwarwo keheri-inĩ. Thirikari ĩgĩtigĩrĩra ĩna ũhoti mũiganu wa kũrora arĩa marerĩkana nĩ macamanĩtie na arwaru a coronavirus, na makĩria Ministry ya Health nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmenyithia o hĩndĩ ndeto cieyumĩria ciĩgiĩ COVID-19 na oho gũtara andũ kũhĩtũkĩra nyũmba cia mohoro. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Coronavirus COVID 19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing. The disease can be prevented by regularly washing hands with soap and running water. Avoid close contact with people who have flu like symptoms. Avoid handshake, hugs, and kissing. Also, protect yourself by covering your mouth or nose using a disposable tissue while coughing or sneezing. If you experience these symptoms and you had traveled or been in contact with a person from a country reporting COVID 19, you should isolate yourself for 14 days and seek immediate medical attention or report to the nearest health center. This message has been brought to you by the government of Kenya and its partners. For accurate information on COVID 19, dial star 719 hash or call 719. Follow us on Twitter at MOH underscore Kenya, at spokesperson GOK, at WHO. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial star 550 star 4 hash and get your copy today. And the best news is no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Kuma o kĩambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ agĩcoka akĩũmba mũndũ akĩmũiga gũkũ thĩ akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya na nĩrĩo rĩtagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Rĩu acokire agĩthiĩ na agĩthiĩ biũ ngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno especially thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na mũno mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ ona kaba ndĩmuone o ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũũra-inĩ tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Na ũkĩririkane tũkĩnyita wikendi ũgeni gũkoragwo na mbĩtĩka citiganĩte ona gũtuĩka kũrĩ na ngucanio cirathiĩ na mbere kiumia kĩgima nĩ ũndũ wa COVID-19. Tũkĩambĩrĩria na gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ rĩu thirikari nĩ ĩtũgĩrĩtio nĩ ũndũ wa waki wa iharo ũrĩa rĩu ũrathiĩ na mbere na kuona ene kandarathi arĩa marakaga iharo hau kabere na kũgonderera thĩinĩ wa wĩra wao. Rĩu thirikari nĩ ĩmahete mũkana. Ũmwe wa arũgamĩrĩri a mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa FKF gĩcigo gĩa gatagatĩ Kevin Chege nake nĩ akoretwo agĩtũgĩria thirikari nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria ene kandarathi kũrĩkia iharo. Tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa thirikari nĩguo ĩcokete ĩtũririkanĩte. Tũronire Nyayo Stadium, it's 95 actually almost finished thutha wa kahinda karaihu ga kũmĩeterera. Tũrakena mũno nĩ wĩra ũrĩa marutĩte na tũgacoka tũgakena tondũ ona nĩ tũrona mwena ũyũ witũ wa Central nĩ maratũrora. Tũronire Rũrĩng'o nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo na twĩna mwĩhoko stadium iria ingĩ nĩ igũthiĩ na mbere. Kiambu nĩ tũronire nĩ mara